kunyiheira nyiha riu ndona citigarite thiku igana rimwe ria 91 nigetha tuthie hari irebe-ini andu mekwenda president ubunge no governor no MCA no woman rep no na senator no niguo giciria no uragithii na mbere na gukihariria gibande giaku no kondu yandikithitie kahinda kau karahingwo mweri cio ithathatu mweri tuingerite wa February no wega twikare tukiririkanagia andu aitu ati atongoria aria oru macaguragwo ni andu wega aria mataikagia kura. Bad leaders are elected by good people who don't vote. Hao nehaga kwanjiriria na ndina atongoria ri guku tuna mheshimiwa Jeremiah Kioni mubunge wa kuria Ndaragwa na twina Isaac Mwaura ni senator wa Kwamuro juwe gitwo nominated senator ni senator wa Kwamuro twina wa nigetha teretange na ndimahe ndagika imwe matugeithie matwire koretwo ati tutirigaine nao rekenyanjiriria na mundu gwitwo Isaac Roiro kuhana atia niko ya mundu ndatinda ku muthi ni makanitha wa Precious Korea Full Gospel gatongora twakonda hinda riega na Pastor Kiarie na elders yake hau uguo ndacoka ndathie na kuri uguo mwena wa Gikumari nyina na ithe wa Njoroge ni makwireirwo ni mwana wao Isaac menda bill na 2.3 million mara mari hari KNH ndacoka ndaima hau ndathie mwena uyu wa Tirime tumana deputy president kuhingura cukuru ni kumana tu ya Kiambu ndacoka ndathie kuri Green Valley ni estate jero twakorwo na chairman na andu ake maimana AGM matongoretio ni chairman wa kirimi na muthuri witwo Muraya na uyu Ngwele Jacob uyu clerk wa national wa MCA wa guku Nairobi na ona andu metagwa Dr. Kahato na betwa thomana nake na gaita othe tumara hau uguo tacoka ru ndako na hinda na family ndacoka ndoka guku umuthi ni uninite mairĩtio biũ karibu sana mheshimiwa Kioni tutirigaine gucokia ngatho ni tondu wa gwitwo giikaro giki karibu sana ona ni tondu wa gukorwo turi na senator mundu gwitwo Mwaura turigaine na Mwaura kanitha wa Mukinyi PCA ndu twathiite retirement yayo da wetagwo Ndegwa na gwakirigo nguina inene na tweti tunahunjo muno na hinya muno na twakenie twani ndanatungata na Ndegwa no ndo agitukenie ni ati no twagihoire tukirikia hamwe tugicoka tukiroya riu no muinuke na gutire kwaria tutiarekirwo tutiati no nginya tungiagikirwo uguo no kiria gikoragwo ho na ndikwenda kura haria hakugeithania ni atiriri tondu ni kuthurwo athurirwo ni andu ona kiocio uratongoria kaundu ta kau ni agire gukurora na gitio kia andu aria maguthurire tigia kwe mwenyewe gitio kia andu aria makuheire that responsibility na balance iyo ni gukurora na thina kanitha-ini tigukiuga ati ona kuri uthomaga muthenya to muthenya thomire kanitha ka Sukari na twahunjire ni mutungatiri ugwitwo Calvin na agitura maundu maingi nginya makuria turathie na what you need to do and many mwihoko wa bururi na it was a very good sermon not kuga ati ondagithie kanitha wa ngathi ngageithania bana no ni gukire maundu ma ku balance uguo na atungatiri mena ya muritu very good ona nire ndirari kuria gwetagwo Kinjabi Larry constituency twari guthika muthuri murata wakwa neighbor yako wetagwo John Jenga Karanja kana Gathesha aspirants marari ku nindra ndahetuka wira kanini ga coordinate a few things aspirants barai horoguo ndamenya ndingi manengera microphone ndu ndikumanyitira uguo ithania ugi uracaria gite kiriku tondu no atongoria na no wega ukimahe kanya kau ndu koguo uguo ndigwa meta balance na ni balance jega riu reke tuingire balance ya uteti wa mwaka uyu ndigo gitwo mwaka wa hiti mundu gwitwo Mwaura na riu ni hindi riu andu marebanga coalitions ni hindi irabangwo maundu ma muthemba ucio reke twanjiririe na thiku ikire ya iriga muthenya wa kiumia ndiuka kore na thiku ndiuka no amiguire no tuguthie hau muno riu ni hindi riu coalitions cirambiriria gwibanga ngaigwa andu makiuria coalitions ici ri twiha kenjuge atiriri kamoira tondu rwakirira rinyambe njuge ndari nitiganitio thutha muno ira ni kundirari mwendo wa kuria gacoire tondu one of my colleagues wa tutawira nake ni aratuika ni arakunuragwo riu ni Reverend Simon Gicuke Kimkani na kugutire bara twathire kundu kuraihu muno irari ni kwenderwo na riro riatha ndari kundu gwetagwo King'atua bara zero I'm telling you. Riu ri ithuĩ tukire mwana wa mheshimiwa deputy president William Ruto na ni amugeithie inyuothe erori aitu Mount Kenya region ni njoni mumwendete tumanake umuthi twarikirie haria Thirime na njuge ati riu twina the earthquake alliance iyo iretwo Kenya Kwanza na ni njega muno tondu ni rehete andu a makabira maingi muno
tondu for a very long time ni kuretwo kena uhoro ucio wa do you yani uguthondeka alliance thĩinĩ wa kiama wa national party ikiama kimwe gĩa taifa kana uguthondeka kuhitukira coalition na nĩ gũkoretwo hena experiments igana ona ũngĩjĩtĩkĩria Francis heane history hanini ũngĩrora twambirie na ciama igĩrĩ KANU na KADU tũgĩũka ũguo rĩ tũtige kũndũ kũu gũthũka KANU ĩ weekend tũgĩcoka tũgĩũka multi party tũgĩkorwo na KANU na Ford Asili na Ford Kenya icio Ford yatukana 2002 tokire tũgĩkorwo na kiama kimwe very strong getagwo NAK. It was a coalition within a party a coalition within a party. I'm right on that one. Rĩu na KANU mwena ũngĩ gĩgĩcindwo no yarĩ coalition ĩtagĩthire ihinda iraihu ĩgĩatukana experiment ĩyo nĩ yacokerirwo 07 kũhĩtũkĩra kiama kĩa ODM rĩu mwena ũmwe rĩ wa PNU rĩ ũkoratwo matũ ingĩ in fact gwĩciria President Kibaki athurirwo na mbunge 43 a PNU no andũ acendo nĩ makorirwo na twama tũingĩ mũno no ODM yarĩ kĩama kĩrĩkũ kimwe na ndarikuo hĩndĩ ĩyo koguo nĩ twarikuo mũno in fact twambaitio wega na andũ angĩ aingĩ nginya President Uhuru twarĩ nake tũkĩambĩrĩria tũgĩũka mwaka wa 2013 rĩu nĩ pure coalition government tũrĩ na Jubilee coalition on one hand ya URP na TNA gũgĩũka mwena ũcio ũngĩ nĩ wa CORD na mwena ũcio wa CORD wa kĩndũ gĩtagwo ODM Ford Kenya na Wiper na ya record summit tuoke 2017 gũkorwo kwina what I call Jubilee the master stroke of political genius Jubilee kiama gĩathondekirwo nĩ ciama ingĩ 12 ĩkorwo ikiama kinene kĩna bunge 206 thĩinĩ wa National Assembly na a Senate 38 you see na mwena ũrĩa ũngĩ gũkorwo kwina NASA coalition ya ciama cia ANC ODM Wiper na Ford Kenya and ũguo so right now ĩyo nĩyo argument ĩrĩa ĩho right now do we go kiama kimwe strong ya bũrũri kana tũrathi coalition we gwĩciria kũringana na ũrĩa rĩu kwĩna the earthquake coalition kana the Kenya Kwanza coalition rĩu gũtirĩ mwena ũtarĩ na coalition kwĩna Azimio ĩrĩa mheshimiwa akĩonia rĩ mwena ũcio ndĩmĩtaga Azimio la kuzimia limeazimia kuzimia na mwena ũyũ witũ rĩu wa combine ũhoro wa kazi ni kazi pesa mfukoni unaona alafu karikĩria na Simba rĩu ũguo rĩu right now nĩ kwĩtĩkania atĩrĩrĩ bũrũri wothe nĩ wĩtĩkania atĩ the future of our politics is coalition right atĩrĩrĩ mheshimiwa akĩoni ngenyanjĩrĩrie na hau mundu othe nĩ ndenda kũmũria kana waiguire yathi kwĩ kiumia na akona waiguire hana atĩ ĩyo wathima na ithimi njua cigĩtwo Richter scales ucoke ũkĩũria ta kiundoria mheshimiwa Mwaura coalitions rĩu nĩ hĩndĩ irathondekwo nĩ hĩndĩ rĩu andũ marebanga my producer tago Waweru wa Nyambura njiguo akiuga nĩ hĩndĩ rĩu kĩrarĩrwo hĩndĩ kĩrarĩrwo kona ciothe gĩkĩaragĩrwo rĩ ngaigo andũ makĩũria gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ kĩha gĩtama-inĩ kĩu na kĩũria kĩu nĩkĩo kĩagire gũkorwo gĩkĩũrio nyũmba ciothe iria twĩ nacio thĩinĩ wa Mount Kenya o mũndũ akorwo akĩũria hau arĩ ithuĩ ta rũrĩrĩ twĩha tondũ kũrĩa nĩ kũreyarĩrwo kũrĩa nĩ kũrabangwo kũrĩa kũngĩ nĩ kũrabangwo ithuĩ ta rũrĩrĩ twĩha na nĩ wega kuuga atĩ twanakorwo maita maingĩ na mũndũ wĩragwo kumagwo nĩ gũcokagwo wanaigua ndeto ta icio na ũngĩrora agĩkũyũ hĩndĩ ciothe na athuri arĩa matũciarĩte mũndũ akĩgaya mũgũnda nĩ agayaga na akagaya na akauga nao haha nĩ haikarage oro ũguo nĩ hairĩtu arĩa mahikire mangĩkahikũkwo moke ũyũ nĩ wako wao koguo ithuĩ twathiĩ Azimio na arĩa angĩ nĩ mathire UDA nĩ harĩ na bata mũno wa kwĩyũria tũgĩkahikũkwo rĩ tũgacoka kũ na hau nĩho ndingĩenda gũcokia na kũũmĩrĩria andũ a Mount Kenya atĩ arĩa anini aitũ matigarĩte thĩinĩ wa Jubilee nĩ tondũ wa gũcokia kĩũria kĩu ndũngĩcina nyũmba yaku tondũ nĩ ĩragĩire mbĩa kana ĩna ngũngũni mũndũ nĩ kũhatahataga mbĩa ũgacingata na ngũngũni nyũmba ũgakorwo nayo koguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe na nĩtũgũkorwo tũgĩcokia kĩũria kĩu oria mweri-inĩ wa kerĩ nĩ tũgũkorwo na NDC na ya Jubilee na kuga Jubilee ĩrĩa okuo na ĩna wĩra wa kũruta na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkũruta na nĩkĩ tũrathiĩ gwĩka Azimio mũbango witũ thĩinĩ wa Azimio hana atĩa kũrĩa andũ marauga nĩ tũmeretio nĩ ODM hapana Raila ndarĩ na bata wa kũmeria Jubilee no arĩ na bata wa kũruta wĩra na Jubilee na nĩ mwagweta ũhoro wa barabara na gwitũ na kuondaragwo nĩ gũkoragwo na ũritũ wa barabara ti kiasi kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩgwetwo nĩ andũ gũkũ social media-inĩ ga gũkĩhania ĩga kũgĩra mbica Congo na gũcirehe Nyandarua but we need roads
tondaragwa gwiki Nyandarua county na gĩtũmi nĩ tondũ counties iria ingĩ ikĩgwetwo ta Kiambu, Murang'a, Nyeri na Kirinyaga umenye nĩ ikoragwo na colonial development program yekĩtwo gũtirĩ kĩndũ gĩakirwo Nyandarua koguo twambĩrĩirie thutha wa counties icio ciothe nĩ catch up na catch up ĩno nĩ ĩkorĩ nĩ yageririo nĩ Kibaki it didn't quite work nĩ rageririo it worked but we didn't quite get there nĩ rageririo nĩ Uhuru nĩ twathiathia no tutinakinya ho na niho nikio kiundu kimwe one of the major thing ya kuria turathi to Tandaragwa twina kilomita cia barabara cirekirwo rami 106 kilometers gwikirwo rami not service dressing proper tarmacking and I thank serikali ya Jubilee na Uhuru mwenyewe digirika mbere ya muthenya wa githurano na kindu kimwe tuigiriire thiini wa Azimio ni ati barabara iyo ya Ndaragwa na iria cia Mount Kenya mau icio ciothe ino yake no kuma ha guthie Marua undu umwe tukwenda thirikari iria roka ni kwamba kurikia maundu macio mambiririo ni Uhuru gutari kwamba kwambiriria mangi meru ucio ni undu wina bata muno hari ithuĩ ta ruriri tondu Uhuru ni ambiririe maundu maingi muno rugongo rwa gwitu counties iria 10 maundu maingi muno which is normal na ni hani tondu wa maundu maya marokire ma covid maria mangi tutinahota gukorwo akinyitie haria ndaikia maitho tutingikinyia haria ngirendia makorwo makinyitie nuyu uri na than na wina witikio ati programs ici ciambiriirio cia uteithia bururi ona korwo ciri gwitu ndagacitiganiria gatagati na Uhuru na iguithaniirie na Raila ati undu ucio ni ukarika uri wa mbere atiriri Isaac ndarari Kirinyaga ira ndirakuonire ku ndinakuona Kirinyaga ndinahota guthi Kirinyaga ndarari Kirinyaga ira na ndironaga mbica na ndona andu makiurio na mitandao-ini ndonire mbica ina Deputy President William Ruto ndona ina Musalia Mudavadi ndona ina mundu gwitwo Moses Wetangula ndaigo andu makiuga kai hatari mundu wa Mount Kenya formula ine yo kana gitamano kirarirwo bado gitiri kirahia gitamano kirarirwo no gitikia Deputy President ni kia mwena wa Mount Kenya region thiini wa mwena witu uyu wa Hustler Nation todo ugo nego twiguithaniire there is no negotiation whatsoever Mudavadi agioka ni uyu uguo Wetangula ni uyu uguo no uri ungi wothe aguka riu kiria kinene atiri gutiri kuratu atiriri ni mwa urai kana no wanyita hau niho turi no at least ni ukuona onongerora optics ni turaheo that opportunity ya ukorwa ati hena andu aitu maronekana tondu ndungiuga uhoro wa candidate ya Deputy President itari na Mount Kenya region of course it is gone ndigikorwo iho koguo we play a very critical role thiini wa Kenya Kwanza movement na Hustler Nation ona yake ambiririo gwitu gicigo kia Mount Kenya region koguo hau hatiri no ndu wa kwarĩrĩria kana kuga atia it's just a matter of time no ikwiragwo ati thiini wa siasa politics is about timing na nikio wonire thutha wa twacemania the other Sunday Monday ni ndaigirio go no ndu ukimemerekio ni gijana inoro ati gite kia Deputy President ni kia Mlima Kenya na ni onagiario guo ri ndiraria ndioro uguo ni nie CEO wa Mlima House okondo ni hari Mlima House na ni CEO koguo ni tu uria turabanga na ndiraria ati tondu tu ha kirire beine uguo nigo tuigithani atiriri tondu no wakihutia hau na ni wega gucoka roho tondu Musalia ni okari na ni araugite ni arenda kurugama giti gia president ri ndio kana miari ni uguo ku iyo corridor ini cio uguo cia gunyangano ni ugukitwo ni arenda gutuika president ni elicoketwo you see now that one has to be managed properly tondu uria maiguithani na Deputy President William Ruto ri gutiri horo wa Deputy President Ruto niwe presidential candidate witu giguthie Mount Kenya region uria riu maiguithanitie na ni uroni uria yandikirwo thiini wa gatheti-ini ya Standard it's very clear ati we arenda gite gia chief minister na chief minister uyu itokorwo in charge wa finance niki tondu this is the uchumi coalition ni economic alliance na ni ukurikana earthquake the real earthquake ri yari maundu meri uria Deputy President twathire tondu twathiaga abunge 10 nikio andu aria angi makiurire ni kuoguoyohio ni uhoro ucio na ni sorry muno ni undu wa kuoguoyohio join us please nikio ndungiri ni uria Musalia arithie na Musalia of course Jeremiah Kioni ni moyaine muno tondu akirera ni metu wake last time ni aririe undu andu mateciririe tondu nimo ungirongoreria uhoro wa economy itu ya Kenya Francis ni guthukanu ndio kani uyu ati as we speak right now gutire development budget yagwa kama fafana kiri ni thiru ona recurrent expenditure ira twinayo wa thirikari ri turakomba bilioni 800 o mwaka na Francis
nĩ kuga atĩrĩ tũrakomba andũ nĩgetha tũnginya tũrĩhe mĩcara economy itũ nĩ njũru mũno na ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ nĩ njega niĩ nĩ ndapredictĩte in 2014 thĩinĩ wa kamĩtĩ ya budget ngiuga in 10 years time we will not have a country na ũrĩa ũgatuĩka president 2022 ngiuga again 2020 nĩ akũrĩ na thĩna mũno maũndũ macio nĩmo marĩa mandeheire thĩna ũrĩa ndĩraikĩtio nja thĩinĩ wa senate mĩaka mĩeri mũgwanja itarĩ mũcara Francis na kesi mũgwanja ndĩrarĩ igoti-inĩ maita 30 ndĩratũmĩrwo drones gwakwa hena gengi andũ 10 ĩrarĩ ĩgurarie tũrĩa ĩragurĩrie Dennis Itumbi no rĩa ndahonokire ngĩthiĩ Dubai hĩndĩ ndathire Dubai handũ no ũguo nĩ tondũ wa kwaria ũhoro wĩgiĩ ma rĩu reke ngũteterithie ategetha andũ mahote ku understand ũrĩa ũgũtuĩka president na nĩ twaiga nĩ deputy president William Ruto ena mĩeri 18 tu tũtigathiĩ the Greece way kũriũkia economy koguo maũndũ ma tũraiga ma development makĩ no mũhaka twĩke kĩndũ gĩtagwo bottom up twanjie gũcokia ũhoro wa production nĩkĩo andũ marikere thĩinĩ wakĩo nĩkĩ gĩatũma kũgĩe cikaro nyingĩ ũguo thĩinĩ wa bũrũri cia andũ a ng'ongo iria ingĩ makĩarĩrĩria kura cia Mount Kenya na tũtikaire kuo nĩkĩ mũndũ angĩciria nĩ tũgetĩkĩra maumĩrĩra ma macira macio mao ithuĩ tũtorĩtio ũrĩa tũreciria andũ mamenye atĩ Mount Kenya ti akũrorwo na njĩra ĩyo tondũ kũu nĩ kũirwo na kũnyararwo atĩ ona gĩtĩo gĩa kwĩrwo ũkai nĩ tũrenda kwaranĩria n'ũcio mũngĩta agĩũke gũtirĩ no andũ nĩ maikaraga thĩ makauga aya tũkamahe deputy president aya kana maũndũ ta macio na nĩ makinyĩte handũ ũkeuria atĩrĩrĩ andũ aya maratwĩciria atĩa ona ningĩ na hau andũ nĩ mũndũ mũngĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro ndikwenda gũkĩria hau ũrĩa ũngĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩa deputy president nĩ gĩtĩ kĩega mũno na ũguo senator aragweta nĩ twarĩ na Musalia Mudavadi running mate wake kuko nĩ twahotire ndingĩarĩ deputy president wa Musalia Mudavadi no ũgĩikia maitho na thutha ũmũthĩ no ũkorwo ũgĩenda gwĩcirĩria rũrĩrĩ na njĩra ndikandikĩru gũkĩra ũhoro wa gĩtĩ kĩa deputy president tondũ gĩtĩ kĩa deputy president na ndĩauga tũtikaheo ũmenye wĩra wakĩo nĩ kũhaica ngari na kũruta kĩongo harĩa igũrũ ũcoke ũtongorio hihi nĩ kĩbiki mwema kana igĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩ influence thĩinĩ wa thirikari tiga ũkĩgeria through the president na njĩra kuga atĩrĩrĩ no nginya twambe tũmenye nĩkĩ tũrenda ta rũrĩrĩ kuma thirikari-inĩ ĩno ĩroka ĩrĩa tũtarĩ anene ayo na nĩ tũrarĩ na nyamũ ĩtagwo BBI ĩgatũhe billion 53 ĩgatũhe constituencies ĩgatũhe basarĩ cia ciana ĩgatũhe ndawa mathibitarĩ na kũrĩa kũngĩ indo icio ndũ wa mbere ithuĩ tũrauga thĩinĩ wa Azimio nĩ atĩrĩrĩ mbere ya kwambĩrĩria gũtwĩra nĩ ũratũhe gĩtĩ atĩ tũthiage tumĩtie kĩongo harĩa kĩrĩa indo iria tũratwarĩra andũ ciĩha na ũndũ wa mbere nĩ implementation of the BBI no ngenda ngũtarĩrie mũthenya nĩ tũrĩũka tũgũtarĩrie benefits ciayo harĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩnene Uhuru aranyitĩte akanyitĩra rũrĩrĩ na ti ithuĩ nĩ ciana cia ciana citũ gũkĩra BBI koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ onakorwo itĩ no iragĩcirĩrio na andũ no mararia na kũrĩ andũ na wendi no kuri wa itĩ cia deputy nginya Azimio Mũgĩkũyũ nĩ awarikĩre makĩria neyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩgĩragwo thirikari-inĩ nĩ itĩ kana ũtonga ciũkaga na njĩra ĩrĩkũ na ndĩkĩ na kuga atĩrĩrĩ ũngĩkĩgĩa kahinda ta karĩa waharũra gĩtĩ kĩa deputy president na gatiba ũrĩa yugĩte atĩrĩrĩ weterere nginya rĩrĩa president angĩkorwo atarĩ ho wathane no ũkorwo na maũndũ mangĩ maingĩ ndũrĩ koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ indo iria tũkwĩtia thirikari ĩyo ona mbere ya kũheo itĩ very good takinyĩroro hau na ũthiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS 22488 tũtwĩre atĩrĩrĩ itĩ indo nĩkĩ kĩu gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩetha thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩgũkorwo ĩkĩũmbwo kuma mweri wa kanana twĩka gĩthurano mweri 9 thiĩ na mbere na gũcokia ciũria icio twacoka Karo wa nyina wa Beci nĩ agũtwĩra tũgũkorwo na ndagĩka cigana cia kũruta wĩra ũcio reke twambe tũikĩrie no gũkorwo nĩ ũrerirĩria kũgĩa na nyũmba kĩrorerwa ta Babu